Ithomo nĩtũkũrĩona thĩinĩ wa Ahibirania mũrango wa 11 namba cia kuonania nĩ 1369. Ahibirania mũrango wa 11 mwambĩrĩrie kamweri ka mbere tũkinyie na 1369. Rĩu wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩu nĩ ũndũ waguo athuuri a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ ho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Habili nĩarutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩoimbũrirwo atĩ arĩ mũthingu. Nĩ ũndũ wa Ngai nĩaheanire ũira nĩ gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake ona akuire no aragia ona rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩeheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩamweheririe. Tondũ ataneherio nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩakenagio nĩwe. Na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no nginya etĩkie atĩ nĩatũire ho, na atĩ nĩ wega nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Nuhu atarwo nĩ Ngai ũhoro wa maũndũ matarĩ maroneka, akĩmwĩtigĩra, agĩgĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake. Na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩake nĩkĩahĩtĩtie, nake agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu rĩrĩa etirwo agĩtĩka, akiuma kwao agĩthiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha wa gũtuĩka igai rĩake, agĩkiuma kũu atoĩ ũrĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni, ta arĩ mũthamĩri kuo, agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu, o arĩa marĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu. Tondũ nĩatanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo itina kĩguni, o rĩo mwaki warĩ na mũthondeki nĩ Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
wĩtĩkio wa atũmwo tũthiĩ namba 10 tũrorete mũtharaba. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe Mũrungu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũhaka wa mũmwe Mwathani witũ waciarĩirwo nĩ gĩtũ gĩtagwo Mariamu, agĩrĩirwo nĩ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nĩguo aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũgacĩrithia mema na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru Kathoriko, nĩguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nĩguo kuoerwo kwa mehia, kũrigwo kwa mwĩrĩ, nĩguo muoyo ũtakathira. Mwathani roikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani athima arania aitũ. Mbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai tharia ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe. Wee wiki wiki maũndũ marĩa manene marĩa mathekanagia. Na wee Ngai mwega nĩ mũigana wa
wagurire kanitha na njĩra ya goro na thakame ya mwana waku Jesũ Kristo. Nawe arĩ we gĩtina kĩrũmu gĩa kanitha waku, twagũthaitha wĩkĩre kanitha waku hinya na ũhande wega na makinya mahinda-inĩ maya ũrabatarania kũheana mwerekero na njĩra itiganĩte. Rĩrĩa moritũ maingĩhĩte ma mĩrimũ, ma ndwari, ma ungumania thĩinĩ wa bũrũri, ma nyamũkano na mbara thĩinĩ wa mĩciĩ na maũndũ marĩa mekwo Mwathani mwega, nĩ tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa mĩciĩ yathingĩrĩka na kwagĩa na moritũ na kwagĩa na mathĩna, ona kanitha waku ndũngĩhota kũrũgama wega Mwathani mwega. Twahoya kanitha ũtũmĩre kĩonereria, ũtuĩke kĩonereria kĩega na tawa wa kũmũrĩkĩra andũ aku thĩinĩ wa matũũra, thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ yothe, nĩgetha kanitha waku wĩhana. Tũgũcokeria ngatho na tũgũthaitha mũno mũno nĩ ũndũ wa arĩa othe mathurĩtwo matongorie kanitha, Archbishop, Bishop, kile tukiohoya neno wa Archbishop wetu Ole Sabit na mubishop wa Diocese ya Mount Kenya South, Reverend Charles Mutubi, nĩgetha magĩtongoria kanitha waku ũmahe wega na ũgitĩri waku na ũmenyereri waku. Ningĩ ona arĩa me rungu rwao, Archdeacons, Brigadiers na atungatĩri othe na ahunjia, leaders na church captains, ona arĩa angĩ othe marĩa athuri a kanitha na atongoria ikundi itiganĩte o hamwe na Akristiano othe. Nĩgetha ithuothe Mwathani twahũthĩrwo nĩ we Ngai na tuonererie njĩra nĩ we Ngai, nĩtũkũrũgamia kanitha waku na twĩke wega Ngai. Tũcokeria ngatho Ngai nĩ atĩ nĩ wa ĩrĩa no na twĩna kanitha wa ikaro gĩkĩ, nĩgetha gĩtungata St. John's Home na Karura Archdeacon na maya maraku mothe ahetwo nĩ mũbishop, mũheage kĩrathimo gĩaku na mũciĩ wake Mwathani mwega, na matongoragie hingo ciothe no monekagĩre mahinda me mothe Mwathani mwega. Gĩthiĩ na mbere Ngai na witũ igũrũ gũitĩrĩria andũ aku kĩrathimo gĩaku na gĩa wega waku Ngai, nĩgetha magũkenie mũno na makũgocithagie Mwathani mwega. Twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ macio mothe Mwathani mwega, nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩrĩria na mũtũteithia Jesũ Kristo. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere gũthathaiya Ngai, nĩngũria praise worship arĩa mekuo mwatĩkĩre gũka, ndona ta hena maikrofoni igĩrĩ tunawacokio na maikorero harĩa makĩrĩ, nĩgetha matũgĩrie nyĩmbo nyinyi na rwĩmbo rwa mahoya rũkũrũ Captain Jane Mũtongoria na mahoya ma kũhoera andũ arĩa arũaru, arĩa mathĩnĩkĩte na mahinyĩrĩrĩkĩte na matarĩ marĩa mangĩ magĩkorwo mekũo. Twĩtĩkĩre kũrũgama na ithuĩ. Tũkũririkanie wĩra ũrĩa rĩngĩ ũronekana harĩa ũikarĩte hena karatathi kandĩkĩtwo sit here. Ũikare gakorwo ke moyo-inĩ waku. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria,
Mwathani agocũkania, Mwathani akumio, na ũgeithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Njĩtagwo Tabitha Wanjiru wa Njoro, na nĩngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ona rĩu nĩndĩramũgũca na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũngĩ wa gũka tũthome hamwe na inyuĩ, na nĩ gũkena nĩ tondũ na inyuĩ nĩ mumire cikaro-inĩ cianyu mwetĩkĩra gũka nyũmba ya Ngai nĩgetha tũmũcokerie ngatho, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kwĩikaria, we nowe ũngĩhota gũtũikaria, ona nowe ũngĩhota gũtũmenyerera gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe mangĩũka gũtũkora matagĩrĩire. Na Mwathani nĩ araririkania ũhoro wa kũmwĩhoka, nĩ tondũ Ngai nĩwe Ngai gatagatĩ ka maũndũ mothe. Na nĩguo mũndũ rita rĩake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũbango wake wa mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria, na amwe twarĩ very excited tũrũge mwaka ũyũ wa 2020, no Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩarĩ mbere itũ. Koguo nĩ wega kũmwĩhoka ona rĩu maũndũ maritũhĩte, na tondũ Ngai nĩoĩ maũndũ mothe, na nĩ wega tũthiĩ na mbere tũkĩneanaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũkĩneanaga nginya meciria-inĩ maitũ, ona ngoro citũ tũcineane kũrĩ we, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota gwĩthondekera, nowe Mwathani nĩ aragĩtũthondekagĩra. Kũrĩa kwaritũha mũno agokaga twarana na no muone ta rĩu Ngai atũhete mbura tũmwaru kũnehia, ona irio ikaga kũrĩa ngoro mũno, no ũcio no mũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Kĩreke tũmwĩhoke na tũneane mĩtũrĩre itũ kwĩ Mwathani, nĩ tondũ we no ahote gũtũcenjia, no ithuĩ tũtingĩhota kũmũcenjia. Ngai nĩtwamũra.
Ngeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ ũrĩa Mwathani Jesũ arogocwo. Thank you. Itagwo Lily nĩ ũndũ wa kuuma. Ndagayũka gũkũ kwanyu mahinda na mahinda. Na rĩu ndĩraiguire ndĩrĩ mũno gũka. Ndĩrera ĩrĩa hihi kwenda gũkana kĩgerio tũrona igũrũ thĩinĩ wa ũmũthĩ. Nĩngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩĩgũithia Ngai aromũhanga. Rĩu itanatonya thĩinĩ wa kiugo nĩngwenda aria itũ twĩrĩ gũka kũingĩra kwaria Ngai. Mũthenya wa ira nĩtũrarĩ na ihinda rĩega mũno na rĩrĩa King Francis nĩkũiya tondũ tũrarĩ na kĩnya tũkĩambĩrĩria nginya kũrũcũka service ĩyo na atumia arĩa maratuĩkire thũũ na maragũrirwo ũgetwo kĩrĩa kĩmenyeretwo kũhũthĩrwo nĩ andũ. Ethuri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano na kenda 259. Acio nĩo maratũmire gĩkundi gĩa Kama. Na mũthuri mũrata wakwa wĩ gũkũ wĩtagwo Ithe wa Kamau. Ithe wa Kamau Kamau. Tũrarĩ nake na tũkoretwo nake mĩaka yothe. Na ndĩma handũ-inĩ ha kanitha ũyũ nĩngwenda gũgũcokeria ngatho arĩa mũteithanagia nao gĩkundi gĩkĩ gĩa Kama. Ngai aromũiga wega. Na arĩa maragĩtigarĩra wa Kamau. Mwaka wa 2021 nĩũrakĩigire tũgatigainie tũkamba akũrĩtwo tũtheretie kũu. Rĩu tũgakĩbanga na ithuĩ tũkĩongerere nation. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo hihi tũgagĩkorwo hinya 300 na 300 kĩndũ. Ũrĩkũ nĩ ũhoro wathiĩ ũrĩa kũrathiĩ na nĩkwenda kũria arĩa tũrarĩ nao maragwĩkire thukuru tũrarĩ nao tũramwĩka gĩkundi gĩa Kama mbaiya please ũkorwo wĩ mũndũ ũkũmũbaka acio othe marekire wega mũno Ithe wa Kamau wĩgũitha atĩ nĩmararutire wĩra mwega. Na arĩa twĩ nao haha rĩu amarutire arĩa tũtarĩ nao haha nĩngwenda kũmacokeria ngatho kuuma kũrĩ Jehova thĩinĩ. Tondũ rĩrĩa ũkuona athuri ta gĩkundi kĩu kanitha wa Kristo no ũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũkũra. Na arĩa inyuĩ mũragĩtonyirio kĩama-inĩ kĩu kana ngwatanĩro-inĩ ĩyo arĩa mwatonyire tene tũtũrĩte kuo tũtũre tũrĩtie ũhoro ũcio wa Ngai nginya rĩrĩa matukũ maitũ magega atĩa makinya mũico nĩgetha gũtũkia gwake mpaka iguaga nĩwe mwene kuo mũtwe wa mũciĩ agacoka akaiguaga we nĩwe mũheani nĩwe provider waku ningĩ nĩwe ũratabitha ya hwaĩ-inĩ wonaga kũruta rũciinĩ wĩra gũkũhoe nĩ ũndũ wa ngoro. Ũngĩkorwo ũtamenyerete kũhoya rĩrĩa mũirĩtu ũmwahoe kana mwanake ũmwahoe kana mandamu no wathana no wĩja kũhoywo na nĩguo kũhoywo na nĩguo kuuga Ngai na Ngai no ĩkũrathime ũrĩa agĩathĩte Jesũ. Ikarai rĩu tuge acio marutĩirwo wĩra mwega mũno. Ithuĩ Karuga Achitikonari tũrarĩ na athuri 48 gatagatĩ ka dayosisi tũrarĩ na maithatũ tondũ wothe dayosisi mararutagĩrwo wĩra wao ũrĩa mũthenya wa ira. Arĩa mararĩ na mbaĩ igũrũ mũno nĩ Kabete mararĩ na 57. Andũ a gũkũ gwĩtwo Mũtĩru nao mararĩ andũ 50. Ithuĩ nĩthuĩ tũgoka na maithatũ tũgagĩũka 48. Na arĩa mararĩ na mbaĩ inya nĩ Katitũ mararĩ na andũ 38. Na arĩa mararĩ mũico kũnyitĩrĩra kuga gũtirathiĩ haha nĩ kũndũ kũndũ kũrathiĩ nĩ andũ arĩ kũu andũ a kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Rĩu tondũ nĩo mathĩgĩte no tingĩka kuona ĩngĩ itirĩ cihũri mũtu
rĩu kũraikarĩrio mwake ũrĩa kũrarĩ rĩu tũragĩkĩrĩria athuri na ndeto iria iraheiwa athuri tondũ atumia matindagĩũka toguo kũraigua iria atumia kĩingĩra ũhoro wa atumia gũtioka ona arĩa mararĩ kũu nĩ kũigua mena desire mũndũ akaigua pushed nginya agoka ona ũyũ wakwa tũtigarĩ nake tũgũria rĩu marĩa gĩbatara gwĩka manjumani ĩtimũgĩ ũrĩa tũtirenda mana tondũ kĩrĩa gĩatũmire twĩke ũguo tũtikire ũguo kũgũthũra watho wao umĩte ũrĩa ũratuo wa gĩkundi gĩa kama mathiĩ na mũtumia wake no rĩu nĩ ũndũ wa ndeto ĩno twĩnayo nĩmũrakĩona na rĩu iria njĩrĩga gũkũ gĩkundi kĩngĩ kakuma ndakahũrĩte njagothi rĩu nĩgũikara tũhana ta kũgema ona gũtũkaarĩirie mandamu rĩu nake titaenjaga ena kaigũ na tũigana nĩ tũkutigwo nĩ wĩra tũnyite wega ũrĩa ũngĩgĩra kapitia kana mũcungu rĩu tũgaikara ũguo tũhana no mũrimũ no gwĩka atĩa no gwĩkia rĩu twĩnyĩte arĩa mekũtonio gĩkundi kĩu mũndũ oke ewiki rĩu tũrathire na hamwe na tũtirarĩ na ingĩ mũno na no tũragĩtegeria gũkona tũragũca mwathani ona rĩu etogwo thĩinĩ wa mwathani hĩndĩ ĩrĩa mũndũ nĩũkonagĩra secretary twaragia na ndaiguaria ũhoro wa Jumatano na maharagano wa kũgũtwatu no ndaigua kĩndũ kĩahĩtũka ũguo ngwĩciragia hau nĩo egwĩkĩra koma oigia atĩrĩrĩ na mũthenya wa Thursday nĩguo atumia arĩa nao megũtonio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Magina magatonio ngwatanĩro-inĩ ĩyo nĩ mũthikabu witũ thĩinĩ wa kanitha cenjio tũngĩkorwo nĩ mwanjirĩwa gwĩtĩkĩra wĩra no kana mĩtĩ mĩciĩ mũke na ũgoka wĩ ũciko handĩkwo wĩ wiki ona mũrũgamĩrĩri wanjia nĩmũkona na hĩndĩ witũ kana hwainĩ rĩu ũgoka wĩ wiki tondũ tũrenda andũ atarĩ aingĩ kahũthĩra kĩwanja ta kũrĩa kũu tũkahũthĩra kanitha ũyũ wa mũturi rĩu tũtenda andũ ngiri rĩu Ngai arogũteithia Ngai arogwĩka wega rĩu ingĩkũririkania atumia marerimu mũndũ wega atumia mũthenya gũtigagĩũka mũtwe igũrĩa kĩragũmara mwena wao he maũndũ marerimu ũmemenyerere matatũ na ti maũndũ manyingi nĩ maũndũ ma bata mũno atumia ũndũ wa mbere nĩ kwĩmenyerera ũhoro wa mũndũ gũikara ekwĩhokeku he mũtumia wake mũndũ atigane na acio angĩ ta ũrĩa tugaga thĩinĩ wake nĩgũtiga akĩrũmanagĩre nake wiki o nginya rĩrĩa mĩoyo yanyu ĩgathira gatugaga atĩ tũtigaga o inyinyi nĩkũririkana kiugo rĩu athuri marerirwo menyerere andũ acio na marerwo me maitho ndikwenda kũgaranjĩrĩo mũno mũgũna witũ no nĩkwenda kwenda njuge atĩ he ciugo ciĩragwo nĩ mũgĩkũyũ na ndigũcitaũra nĩwakamaumia kũmenyana arĩa angĩ kaheo kao maitho marũme ti maigana rĩu nĩtwĩkĩrĩre tũgekwĩrwo mũno tũgũtakwo mũgi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ noka ũkanjikania ndũmĩrĩre rĩu na njĩra nguhĩ athuri nĩmarakĩrirwo marorage hau mũno mũndũ akĩmenyerere mũndũ ũrĩa maikaranagia makoragwo nake e mwendwa wake kĩu nĩ ũndũ ũmwe maragĩcoka marerwo atĩrĩrĩ athuri tondũ nĩmendete ũtonga mũno na gũtonga kĩkũũ memenyerere mũno mũndũ ndakakũhĩngĩca na kĩndũ gĩta mũkoniĩ mũndũ Ngai akĩmũteithia na agĩcaragia gũcaria na njĩra njega acaria heo nĩ Ngai njega kĩmũkoniĩ ũtonga heo nĩ Ngai na heo ũtonye thĩinĩ wa bamĩrĩ na ciana na mũtumia mamenye kĩrĩa arĩ na kĩrĩa ndarĩ ndagacaragĩrĩria ndagacinda hĩndĩ ĩyo arĩkia kumagara gwatangatwo tũrĩ na macaka ya kwathania tigakinya hau mũndũ eyaragie na akĩyaria na njĩra njega ngindoiga ũndũ ũcio wĩkwo na njĩra njũru nĩ wĩkwo kũringana ũrĩa mwathani ekũmũteithia na ũũgĩ wa Ngai
ya mundu ya ukorona ko ngekera ni ngero wali ni na wewe kaju kwa watu wengi kwa Yesu ndio kumaga kuchara ngere ya wewe ndio wina ule Mungu kwa kuidani sio kama Mungu kialia ndio kwa ya hangu ndio ake ndio ukieta ndio kanyamu kale mbao ikwenda kupiga kwa majibu atukia katika hiyo kondo leo kule kwa malezi mo bebe jagire oro atu majogi ndio yangu ndio ya dai leo unapo leo kujiria kwa majibu karayo huko wewe Francis tukanda kwa mahaya ya divei kwa mahaya ya megate ndio kama huko tuterera mwana kwa anga kajini sawa sawa ndio tutiame ya roho alushunoki leo nilia hiki tutokaangalia tutokaangalia ndipo ile tupeke ya kwa shiki kona kama wewe ndio megate hii Yeto kuone upagare kitu ulikana kwenye ushuru bali ndio leo ni baraka ndio umepeleka kazi ndio uproshi ngoro ni baraka ya bali ya kazi akipele ngombe maji baraka yeye kwa mbele ungejua kilimo mbele mwisho wa mwezi kuna kilimo baina tatu kilimo baina tushia kiulia tena ndo ya kile mwana shete hii ndio ndio maana onakuiku onabuliku onalengere kukia yadu torokolie gideke baka kwa yake ya mara ya ngokile mwana ya ya tekote shike hotobono ya binti wete kiyo ngo to mama ngomane bote dele kabiri ngo batuke mama ngo mama ni kule ya India ndemo wali wapele yuko yuko waitikio iguatu magamau mari tuiga binda badunike mama kiri lokile tukora bona chokia biswa iguru bekibone kana jireki tigara waitikio iguali yoro abule ya kufu ate waitikio dalina shiko duku todo gona kwera tu magenda waitikio kana betikie gaibatikana na nina kana bete kanita bete gaiteka gaibisi masharaka shiara maro do beto oro shomora do tuike vina dina mone de beto do beto da kufu o jere bitekio kale da shito kayaro teia ba bitekio kana bitekio le bitekio wa ushiara ga mashiaro manji orioke izi tuwa wadi do do ari Kutiri kitu kile kitu wakati ndio weteki. Tolera mtu aje na weteki ndio wa Kristo. Eteki ya gai ndio wa Kristo. Gai ndio wa watu ndio na weteki shokole ni hapo. Ndio Mungu wetu gai mmoja akiaribia Ibrahimu hapo ile yule wewa uigoro kekianda ya kulianda kunia utore kwa na nika kuradima na bewe yangu nika sheruka ndio wapeka kama ndaka waiyeni ona kana tendo kile tunaga jada shamba tuine bila tuwa rabati kungu bederia kutare na tu amen Diti mwanyo kajata jata sheiburu Suka wero na makiyo kajata kudaka na liyo kudaka karikaru ndio utakuta no kile kerwa shiko wiro tare kwa yuko imani obedi nani ndio ukiona ya kajata na ndio wale tutike yule Ibrahimu alikweka ile wao ile tokowedele ile waya kutu ode hanumamu utireti pati yake endo kuturaba ayahudi mandani kaya kirajima Ibrahimu na ulu wawe tuki kaya kirajima hadi na kitikira kwa kona yake na ulu wawe tuki uli
ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Rĩrĩa kĩrathima Enoch, mũndũ warĩ mũndũ ta ithuĩ, akĩambatio igũrũ mwĩrĩ, agĩthiĩ mwĩrĩ-inĩ. Ngai akĩmũiga na agĩcoka akĩmũgarũrania, agĩikara araika kana andũ arĩa makoragwo maikarĩte igũrũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya roho. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra matuĩke ma ma. Mwathani Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, mũkũririkana nĩ ciugo aririe na aciarĩirie mũtumia ũrĩa woiraga thakame na wakoretwo mairĩte matukũ mĩaka 12 mũthenya na ũtukũ. Na mũtumia ũcio ũrĩa ekire no kũigua iguire ũrĩa ũngĩigua atĩ President nĩ aragera haha kana mũndũ wĩ gatũ. Hĩndĩ ĩrĩa Raila agerete ĩno njĩra ĩno, mũkũririkana mwaka ũcio gũtirĩ wathugĩtwo ndũma. Othe nĩ mendaga kuona mũtongoria ũcio ũkĩhĩtũka makĩhuona. No ta kuona hĩndĩ ĩyo ya mũtumia ũyũ rĩrĩa Jesũ oigire atuĩke nĩekũgera njĩra ya kwao, erire ngoro yake rĩu nĩ hĩndĩ ĩkũhona. Na niĩ ndikũhoya Ngai ũndeithie kũmuona na maitho ona makĩmwĩroragĩra, no kwenda ũndeithie ngahukia gĩcũrĩti kĩaku ũguo na moko. Ũguo noguo mũtumia ũcio ĩkĩ. Andũ arĩa marĩte raini marĩ aingĩ, akurumire gatagatĩ-inĩ kao akĩgera magũrũ-inĩ rungu. Nĩũmenyete nguo ĩrĩa Jesũ arĩ nayo akĩhutia. Na ahutia hinya wa Ngai ũkiuna thĩinĩ wa Mwathani Jesũ ũkĩmũhonia o hau, nake Jesũ akĩrũgama o hau akĩambĩrĩria kũũria ũndũ wa huti. Rĩrĩa mũtumia ũcio aimĩrĩirie, erirwo mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩkagĩra nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ndũgatũĩ, wagũkorwo ũĩ atĩ ona ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ twĩtĩkie wa COVID-19, coronavirus, kũrĩ na amwe marwarĩte na matigĩte through treatment na nĩaho nĩgũtireciria atĩ andũ marathiĩ Kenyatta makahonera kuo. Amwe aitũ no gwatwarwarire tene tũkĩhona na chapter ĩgĩthikwo tondũ wa kwĩrekereria Ngai. Mahoya marĩa ũhoyaga Ngai agwĩkĩre, Ngai nĩekaga atĩa? Ngai nĩaiguaga na nĩamacokagia. Ona rĩrĩa mũtumia ohanda mweri wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, agĩgakinyio mweri wa kenda, kĩrĩa ngoragwo nakĩo kĩnyitĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ wĩtĩkio na ihoya. Atĩ Ngai nĩthĩinĩ kĩumbe gĩkĩ gĩ thĩinĩ wakwa ũkahe na njĩra njega, na wagĩtũma gĩtũũre muoyo gĩkumagia rĩĩtwa rĩaku, kĩgocagia rĩĩtwa rĩaku, na nĩũkahatũra haha tondũ ũrĩa wandatwĩra ndũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ ta maya. Ũgagĩtĩkia Ngai atĩ nĩagagwĩka wega na nĩagakũrathima mũno. Ũgetĩkia Ngai atĩ Kristo ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩũkamwĩrorera na maitho maku kĩũmbe nĩguo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ wahana Ayubu. Tũkona Ayubu atarĩ wiki. Ayubu ndatũũrage eika, ona ithuĩ no tũtuĩke Ayubu na tuuge ciugo cia mũthemba ũcio tondũ twĩna wĩtĩkio atĩ tuma muoyo-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ na ũtũũro ũngĩ watũũra kũu gwake igũrũ na ũndũ wa wĩtĩkio. Na nĩkĩo ibuku rĩa Ngai rĩgũgĩtwĩra haha thĩinĩ wa Mariko 11 na mweri wa 22 atĩ gĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, have faith in God. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo matuĩke ma ma. Na kanitha wa Efeso rĩrĩa warĩ na thĩna na maũndũ maingĩ, maandĩko ma Ngai nĩekuonia makoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩamarĩirie na njĩra njega mũno thĩinĩ wa Efeso 4 na mweri wa 5, akĩmera Ngai no ũmwe, wĩtĩkio no ũmwe, Kristo no ũmwe, ona batithio no kĩ? No ũmwe. Akĩaria ciugo icio na hinya na hinya na hinya mũno. Nĩkĩo mũkuona wĩtĩkio ũcio ũtũmaga maũndũ maingĩ mekĩke. Nĩguo atũmire Ayubu akĩenda thĩna ona atonete thĩna. Na nĩ tũthomaga mabuku marĩa marĩ
mĩciĩ kĩrĩkanĩro. Nĩtũiguaga atĩ nduga gĩa Kalabina nĩenjũragio mũno, na nduga gĩa Kalabina nĩendĩkĩkire mũno, na nĩkĩo yakirwo ihinda iraihu, tondũ yakirwo ihinda rĩa mĩaka 100, 100 years. Gabina kĩambĩrĩrio rĩa Kĩrĩka yahũthĩrire mĩaka 100. Kĩrĩa gĩatũmire ahũthĩre mĩaka 100 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo ndugu ageragĩra. Amwe nĩ akũmũnyũrũkia, arĩa angĩ nĩ agũka magataria, arĩa akinyĩtie makamĩtwara thĩ, ningĩ akaresearch kambĩrĩria rĩngĩ, na matiakaga marĩa aingĩ makaga mwene na andũ angĩ atatũ. Acio nĩo makaga thabina na nĩo makire thabina. Ũngĩrora kĩnyũmba ta kĩu kĩnene ũguo, kĩneri, no thabina yarĩ neri. Ĩkũigagĩra njamu igĩrĩ gũthiĩ ngarĩ igĩrĩ. Mũrĩndu na tũkuru twĩrĩ, tũnjaũ, mbũkũ, ĩnanginyamĩa. Nĩ njũragia ciũmbirwo nĩ ũndũ wa kĩnyũmba nĩ andũ cia Ngai. Rĩu indo icio ciothe nginya mbũkũ ciĩngĩraga igĩrĩ, nĩguo inyitĩkĩte. Na nĩma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie ĩtananjia ndugu agĩtonya na andũ ake, nĩandaithirie andũ acio akĩmera maingĩre makĩreka. Marĩa magũra Ngai akĩhinga, mbura ĩkĩambĩrĩria May 1, ĩkiura thikũ ĩngĩ 40 days and 40 nights tegũkia. Rũrũ yacokire rĩngĩ, rĩu nĩguo njĩra andũ akagũra. Ũmena ndugu yangu nĩyakĩire, ona ĩno yakorana no ĩthiga atĩa. Rũĩnyĩtia gũtirĩ mbura njugaga na nĩkie, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩambĩrĩria ũtarĩ mũico waguo. All you need to do is to have faith in God. Rĩu no ũndũ ũrabatara gwĩka tiga kũgĩa na wĩtĩkio. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio, mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, Ngai akũheire kaana egũkũrũ biũ. Mũthee wa mĩaka 100 icũũ. Kujire maguka ona aberu kutoa kitu ngiri na igana. Twina ugumu. Kuthea wapi akaigana swali. Unatoka kunene jumla kuria aratuira kuria aratuira. Kuthea wapi isugu swali. Nikayokira na mukire kile ya mbele. Dikiri yenda hata kutabila. Ni umumi. Ona halia igana. Kuthi akiuga gũtirĩ ciũnji kũkua kĩũria nĩkĩorire, Sara nĩkũngĩithia. Akĩgeithia Sara, iria mageithanirie, akĩhanda ũgĩciara ina. Ũimagine cũcũ wa mĩaka 90 akĩreka mũtu, ũnjĩrĩ mĩtugatũ. Rĩu kambĩrĩria kuonia kamũtire mũno kamũtire cũcũ kamũtire. Tondũ rĩtwa rĩa mami nĩ secondary. Rĩrĩa mami ona harĩa tũrĩnyũra twana ũkĩratũkana kana kũiguaga gwĩtanĩko menye ĩgatagati-inĩ gwa tũrũ. Ũkaigua gwĩtanĩko menye tũrĩte mũno wambĩrĩkaga atĩa. No ambĩrĩria gũikara ũkaũkĩra. Waigua wetwo tiga gũkoria guka wao. Wewe chuchu tiga gũbatirio gĩkahara kũria ũrajĩte chuchu niĩ ndĩ chuchu. Nĩko kwana ũhana chuchu. Na tuona tũtiĩtagia wewe chuchu nĩ ũkera ihinda gũka na kũgũka gaita ũgatwarana kwekwe. Rĩu Ibrahimu mũndũ gwĩtwo Sara wake kwenda gwĩtĩkia Isaka ndarĩ rĩtwa rĩngĩ ametaga no macio. Nĩnyonaga rĩmwe tũratumia hiyo ndio ndio kama ndio kiba ni igere itaga ndio na kura Wana maana moja na tena siapo Katoliki wale kwa injili. Kwa hivyo nataka kukupa. Ndio tukaje wote akita kutumia wake shosho. Never in life. Okore kuita na leo wale ajiku akale wako. Okore kuita huko inawaga
marũa na mũrorere wa Ũkristiano nĩgetha mahote gũikara mĩaka yao ĩtekũmĩthira nginyĩrĩire na ihenya. Rĩu nĩ gĩtĩo na itĩo icio njũru. Rĩu ũkĩrora mũthuri ta ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tondũ nĩerirwo atĩ nĩagatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene nĩkĩaheimũka. Nĩũkũmenya rĩrĩa Sara omĩte nda na akaga mwĩhoko, ona Ibrahimu wake akaga mwĩhoko, maana yake nĩ Hagai mũthenya yohire kũruta mĩina kanua akakuga gĩũka gethete Ishumaeli. Rĩu chapter mũthenya kĩhinga rĩu gaka kandu gacokire gũciarwo 13 years later nĩguo Isaka aciarirwo. Na Ishumaeli gambĩte gũciarwo tene. Na nĩwona rĩrĩa gokire akĩmũtumia ũyũ nake akĩiguĩra ũrĩa wĩibu akĩambĩrĩria kũharacana makiuga othe nĩ a mũndũ ũmwe na Hagai agĩkĩingatwo agĩthiĩ kũrĩa thiirĩ. Na Ishumaeli no arathimirwo. Arĩa mũthomaga kĩrĩkanĩro mũrĩthoma wega nĩ gũkora Ishumaeli nĩ arathimirwo nĩ Ibrahimu mũno. Kĩrĩa Ishumaeli atekirwo ndarathimirwo na irathimo cia gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene ta ũrĩa Isaka arathimirwo. No o erĩ no marathimirwo na ndũrĩrĩ icio cierĩ ũkoragwo na kĩndũ ũkoragwo nacio cio kuonaga kũrĩa Sautia kũrĩa Arabia kũrĩa kũngĩ kwarabu wothe kwarabu handũ arũma nĩguo Ishumaelia Wayahudi wothe handũ arũma nĩ Wayahudi na ithuĩ tũrĩ X Agĩkũyũ Mũgĩkũyũ nĩwe Mũyahudi wa bũrũri wa Kenya. Na ithuĩ twarĩ kuo nĩ gũkĩra twakĩrĩ harĩa hetagwo Ethiopia tũgĩkĩra tũgĩũka mwena ũyũ nĩkĩo muonagwo na arutwo aingĩ moimĩte mwena wa Afrika o ta ũrĩa moimĩte mwena wa Palestine. Ndikwenda gũkĩra hau ndikwenda gũthomithio no nĩkwenda kuuga atĩrĩrĩ wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra matuĩke mamo. Ona rĩrĩa twarwara tũhonaga na ũndũ wa wĩtĩkio. Nĩ kana nĩ warwara ũkehoera kana ũkahoerwo Ngai agakũhonania. Twanahoya andũ makahona, twanerĩra andũ maũndũ andũ makagĩa namo. Na rĩu kiumia nĩ kũririkana nderaga Akristiano akwa ngaruga andũ twarĩ icera rĩrĩa tũthiaga visiting he mũciĩ twatonyire. Na mũciĩ ũcio twaingĩrire mwaka mĩaka ĩrĩ twarĩ na tũmaũndũ tũritũ na twathirwo nĩgetha tũhoe akĩgĩa na itunda mahoya gũkĩrenga twahoire na ngoro. Hĩndĩ ĩyo twagĩthire twĩrĩgĩte mweri ũcio wĩrĩga wenana nĩ twĩkora mũtumia ũcio mũnyinyi mũirĩtu mũnyinyi nĩarahithũka na gatatũ. Na niĩ tũrĩ nake hau tũkĩarangia-rĩ mũũria atĩrĩrĩ rĩu twana twaku tũu tũtatũ-rĩ wĩtagwo atĩa? Akĩnjĩra marĩĩtwa ma mũirĩtu twĩrĩ. Ngĩigua ndĩ thĩinĩ wa roho na ngĩmwĩra ndiohire roho wa Ngai akũnjarĩrie ndiohaga ũrĩa nderwo njuge nĩguo ndukaga. Ngĩmwĩra nĩ gaka wĩna kontani gaka-rĩ gaka tikainĩ this is a problem. Na watua kũheo mwana ũyũ ũgathiĩ wĩharĩirie kũmwĩta rĩtwa rĩrĩa ũkeheo nĩ Ngai rĩrĩa mũcirĩte na gũturithwo rĩa mũndũ. Tigana tũirĩtu gaka gatuĩka ũcio. Nema twatigana rĩngĩ ĩgĩthira ke kahĩĩ gacũngio twĩna kahĩĩ hau karoka right away now ũrĩa mũrĩe rĩu nĩndĩkabatithia maũndũ mathiĩ thĩ. Mweri-inĩ wa Dithemba twakinya Dithemba ũkandehera mwana ũyũ wĩkabatithia. Mwathani akorwo atacokete. Ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ tutiĩkaga maũndũ o ũguo, twĩkaga maũndũ na ũndũ wa wĩtĩkio.
Kĩrĩa kĩgiragia Ngai atĩkue nĩ nganja. Tondũ rĩu ũguo nĩ kana mũndũ arahoera ge karũaru. Ũrakahoera wĩigĩrĩire guoko gĩthũri. Ndũrenda kũhutania mwĩrĩ kwa mwĩrĩ nĩgetha wa mbere ũigue kana nĩ karahũra ngoro. Namba ya kerĩ kana rũgarĩ rũkĩrire. Tũnyamũ tũu tũtorokire na korona twagũkiuma tũgĩtorere. Mũndũ nĩagĩkũraga thĩinĩ nyũmba. Kamũndũ kambĩrĩria gũikara hau kehore. Kana mũndũ yambĩrĩria gũikara hau keho tondũ athuri nĩmatagĩrĩrio mũno nĩ gũtũmire. Mũrĩ kagũtũ. Kahutĩra njĩra njega. Ũguo rithathi. Tondũ rithathi yako nĩ namba-rĩ, nĩũkũmenya mũndũ ũcio kana nĩ 38, kana nĩ 37.5 and below, kana nĩ 36.2, kana nĩ 36.4. Rĩu icio nĩguo wambĩrĩrie kũgoca na gũcokeria Ngai ngatho kĩarĩũka 36. Rĩu wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo matuĩke maũndũ. Ona rĩu-rĩ, kanitha wa Kristo ndũgũkũhona na ndũgũkwagĩra nĩ maũndũ marĩa maikaire. Kiumia mwarĩigana na Sunday last, you were 104. Rĩrĩtũ no nyende kũmenya ũmũthĩ tũrĩnyana. Gĩthũngũ marĩ over 60, marĩ 67, 65 there. Gĩthũngũ kiugu. Ũmũthĩ mwaimaiine haha. Kamũgwĩka gwĩka kĩratũrĩga. Tũrenda gũkuru. Tigai gwĩtigĩra korwo nĩ ndo atĩ mũndũ arahoera gwake. Na thiũhoe ũrĩ ũreka nĩ kũrĩkia mahoya. Ngai nĩ wega nĩ gũtũkingia na nĩ gũtũmenyerera gĩkĩrĩ tware tũkindaitwo. Ndũngiuga ameni tondũ ũngĩgerio rũngĩ. Ũguo ũngĩka atĩa gũkĩruga. Ũhoei ũrĩ. Tũrabatara gũkĩhoire gĩko kana nĩ. Rĩu ihinda ta rĩrĩ rĩa korona, andũ matirakĩhoera mĩciĩ mũno. Andũ nĩmacoke nyũmba-inĩ yao. Macoke nyũmba-inĩ yao. Kwĩna gwa gũikara. Na rĩu kũrĩa igũrũ tũtirĩ onao. Ũrĩ gũtirĩ ona mũndũ acumbĩria thambia. Hena mũndũ. Haya, rĩu ũngĩrora rĩu gũkũikara gũtirĩ andũ. Rekei tũgĩe na andũ nginya kuo. Ona gũkũ no tũrĩagĩra, twathi Facebook-rĩ, tũrĩikaragĩra piũ ciĩmwe andũ erĩ, andũ atatũ. Na rĩu ta ici cianyu ta ici. Haha rĩu tũrĩkoragwo hakuhĩ andũ ana. Ũmwe hau ũrĩ ũngĩ hau ũrĩ ũngĩ hau andũ ta ana. Na twathiathia andũ ta atandatũ. Gatĩ kamwe gagakorwo na andũ aigana. Gagakorwo na andũ erĩ kũringana na size ici cianyu. Rĩu Ngai arogĩtũteithia. Korwo ona gũkũ kanitha nĩkuo tũraikara wega gũkĩra na nja. Wathiĩ thoko ĩ haha, ndigi ĩ haha, andũ maratũrania mĩthiũrũ. Makĩũrania gĩkĩ gĩtũngũrũ ũrendia atĩa, meroni gĩkirũ nĩ njega, na tũkuo. Wathiĩ supermarket the same. Nĩũgũkora andũ maikarĩte gũikarĩra wa mũthemba ũcio. Ngai arotũteithia. Nĩgetha tũmenye thĩinĩ wa kanitha tikuo mũrimũ, tũkuo mũrimũ wĩ handũ kĩ? Wĩ handũ hothe. No gũkũ nĩ tũraikara na display-inĩ igũrũ. Gũkĩra ũrĩa tũraikara na display twathiĩ na gũkũ nja. Ngai arogĩtũteithia. Tũtũre tũrũmĩtie wĩtĩkio. Tũtũre tũrũmĩtie kiugo kĩa Ngai. O maũndũ maya mangĩ mothe nĩmagathira. No kiugo kĩa Ngai gĩgũtũũra tene na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũrungu na rĩa Roho.
Mimi atau tu orang saya kena mati kan? Ini betul orang kita ni kali siapa? Ini betul orang apa? Mati mungkin apa mungkin? Dia doang. Atunya mati ni kan dia orang tua dia. Ini apa orang ini jadi boleh tak lagi? Boleh kan ini tu di kanan. Ini kan dia. Rumah ini di mana? Rumah yang apa yang ini harus itu? Rumah yang itu kalau kita di rumah yang ini rumah ini di bawah yang di alu. Ini nanti kalau rumah ini dia, untuk boleh nak punya kan kalau nak buka, kami nak sebagai bumi, kami apa rumah apa, untuk orang sendiri yang kita ini, kalau kaya, jangan kita media kita tapi orang rumah ini kita ini.
twinangana gwitikia ati no onia bũrũri witũ na thĩ yothe, no kũrũgamia mawĩra maitũ, biacara citũ, maũndũ maitũ mothe marĩa mathũkĩtio nĩ ũhoro wa COVID-19. Rĩu haha Ngai thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩta tuĩke aramati aku Ngai, na iheo iria Mwathani gũtũhete itiganĩte na mawĩra marĩa tũrutaga ma mũthenya. Nĩguo tuonete umithio Mwathani mwega, tũkona gĩcunjĩ gĩa kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, harĩ mũhoti wa kwĩyendera, harĩ ngatho, harĩ ũhoro wa gũteithia Kristo na Dorcas. Iheo ici ciothe Mwathani mwega nĩwe twatengera, tondũ tũrĩte tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, ciyũkie no cirathime Ngai. Arĩa othe matambũrũkia guoko maruta, ona arĩa marutĩte kũgerera paybill Mwathani mwega, twakũhoya othe makinyĩrie wega waku na ũtukuo waku Ngai, na kĩrathimo kiumanĩte na kũrĩ we Mwana witũ Jesũ Kristo, nĩgetha mahote kuona cia kũruta wĩra waku Ngai nacio, na cia mawĩra mao, na cia maũndũ marĩa mangĩ mothe Mwathani mabataranĩtie gũkũ igũrũ wa thĩ wao, na nĩtũĩ ũmarani wa Ngai na ũiguana. Thank you, na nĩ aya maruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũrĩa ũgĩte na ũrĩa wathanĩte, ona Mwathani tũgũcokagia ngatho nĩ tondũ wao, arĩa makorwo maruta thaa ici, arĩa maruta na paybill, ona Mwathani marathime na maramithie mĩhaka, marathime wĩra wa moko mao Ngai rĩtwa igũrũ, na matigĩrĩre gĩthigithia mahinyĩrĩrie mothe Ngai, nĩgetha mothe Mwathani Ngai makenage nĩkĩo, na kĩrĩa watigwo nakĩo kĩa mĩrongo kenda ũkĩrathime na ũgĩtheremie, nĩgetha Ngai rĩtwa igũrũ baba mwega mũiguana na ũgũcĩre rĩtwa rĩaku na ũgũtungatĩra Ngai. Ithuothe nĩtũbataranĩtie ũteithio waku, kana arĩa othe manyihanyihĩirwo na angĩ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba, na angĩ marahinyĩrĩrĩka na njĩra itiganĩte, Ngai tũteithie nĩgetha tũmaririkane Mwathani, na tũmarugurie tũrathime tũgeithio nĩ twakũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwana wa Ngai witũ. Thank you. Mũracokagia roya kahora marĩa tũgĩkuhanĩrĩria na tũgĩcokaga.
Nĩkĩrotũra nĩ hamwe na ithuĩ rĩu ona tene na tene. Thank you very much. Nĩkĩkũrathime kuma gwĩ wekaga atĩa? Ũkamani. Muno kana alikutena atwara ile kule St. John's. Ibona badili yote kwaya ndio twatwarana na mwadhani